Thibitari wa Pale Nyahururu ni umwe wa thibitari kĩũmbe iria ikoretwo ikinyita itemi inene harĩ uheani wa motungata matarĩ marĩhi ma gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ, na kumana na mĩhang'o ĩno mandagĩtarĩ kuma thibitari-inĩ ũyũ nĩ mahotete gũkũũrana mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩreyumĩria mahinda kwa mahinda mwena ũyũ. Aciari nĩ magĩte na mweke wa gũthũrimwo ũgima na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mara ma mũndũ, nacio ciana ikĩgĩa mweke wa gũthũrimwo ciĩga ciao cia thiri, kũrĩa kũmenyekete kwĩna wongerereku wa mũrimũ wa mbegũ cia ciana gũkorwo itarĩ mĩhuko-inĩ yacio. Tunafanya uchunguzi wa kuangalia wale ambao wako na shida za uvimbe katika ukanda wa mshipa wa mwili, yani hernia kwa upande ya groin, na pia kwa wale ambao wako na shida za ile mayai ya uzazi ya uume ambayo hayakuteremka, ambayo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa undescended testes. Dagĩtarĩ Dismas Kazimoto atarĩirie mĩrimũ ya nda na makĩria mũrimũ wa hernia nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩgũmĩra mũingĩ na njĩra nene matarĩ na ũmenyo wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho, akiuga thĩna ũyũ ũnyitaga mũndũ mũno makĩria thutha wa mũndũ gũthĩnjwo nda kana mũtumia agĩtanahĩrwo na mwana. Hernia nĩ harĩa ũkoraga he marahinyĩrĩria handũ makauma magathi handũ matagĩrĩirwo gũkorwo. Ta rĩu mũkonyo-inĩ ũcio nĩguo tũĩ mũno, wonaga mũkonyo mũndũ acio ndũmaugaga mũndũ ena gĩkonyo, ũkoraga nĩ hernia twĩtaga umbilical hernia, na no ĩkorwo handũ hothe harĩ nda na harĩ kĩrĩa twĩtaga groin, haha hakuhĩ na njĩra na ciĩga cia ũciari cia athuri mũno na ciana na anake. Nayo ĩngĩ tũkũroraga nĩ undescended testes, mbegũ cia ciana gũkorwo citaikũrũkĩte kũingĩra mũhuko-inĩ wacio harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo. Dagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitari-inĩ wa Pale Nyahururu atarĩirie na kuga mũrimũ wa mbegũ cia ciana kũrĩra mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene kumana na ithimi iria mekĩte, kũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ rũciũ rwa ciana cia tũhĩĩ. Gaka nĩ gathĩna tũngĩenda gwĩka examination kana kũroraga rĩrĩa kwĩna korugarĩ, tondũ rĩrĩa kwĩna heho nĩ cihaicaga mbegũ icio cigaingĩra kũu thĩinĩ, kĩrĩa twĩkaga retract. No rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ nĩ cikoragwo cikũrũkĩte mũhuko-inĩ, koguo hĩndĩ ĩyo nĩyo hĩndĩ njega kũgeria kũrora mwana ũcio ahana atĩa. Na nĩ ũkoraga imwe nĩ ciaikũrũkĩte no nĩ cicokaga igũrũ, koguo nĩ ũndũ nĩ wega gũtũraga mũciari arorarorete. Priscilla ahinyĩrĩirie anyiti itemi othe sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanĩra hamwe nĩguo matabania ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thĩna ũyũ kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia. Nĩ kaũndũ tũngĩenda o ũrĩa wamenyeka tene ũthondekwo hau na hau. Andũ arĩa magĩte na mweke wa gũthũrimwo hamwe na ciana ciao na matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ ũramateithia gũtaũkĩrwo wega ciĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ na kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.